Mudo utomagaraga augaga no nyina oĩ kũruga na nikĩo niĩ Matũ wa Ndung'u and I, Chef Edward Bing'ori, tũrĩkũrehagĩra tabarĩra ya rwĩga kwa mũrata, whereby tutakufunza kupika various types of meals regarding to breakfast, lunch and dinner. ti kũngĩ nĩ gũkũ kwa mũrata wa Ngai TV kuga na gwĩka, tũgacoka tũkongerera atĩ gĩtũngũrũ to gĩtũngũrũ, gĩtũngũrũ nĩ mũkarangĩre. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Ithe wa Betty, ũgũtũra na mũtũrĩre ũyũ wa kwĩhitha, kũnjĩhithagia hithoguo nginya rĩ? Gũkũhitha kĩ? Ũtangiumbũra maũndũ mothe. Gũkũhitha kĩ nyina Betty? Atĩrĩrĩ, ithe wa Betty, gũtirĩ ũndũ itanaigua. Wa mbere we nĩwe mwendia ũrĩa mũnene wa ndawa gũkũ. Nyina Betty, shut up! Nĩkĩ? Rĩu ũkũ no igua ũkwenda gwĩka atĩa? Mũkuĩ ndĩrakũikia. Tarĩ kĩa hinya. Aca. No ndĩramenya atĩrĩrĩ no ndĩrĩkũikia. Kĩgoci kũhikia ũrahikia kĩa hinya. Andũ aya makoragwo kanitha-rĩ, aya Bibilia. Nĩ marĩ ũgĩe njĩta. Anabii. Ndĩtagwo atirĩrĩri bũrũri. Arĩa rĩu harĩa ũguo. Acio-rĩ nĩ ndĩrecirĩtie kũmũtwara ho. Mamũmbe moko. Mwega mwiroreri wa mũrata wa Ngai TV ni gitagwo mũtungatĩri Bethi wa Joni. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 103 verses 2 and verses 3 maugaga atĩrĩrĩ: ngoro yakwa kĩgathe Jehova na ndũkanariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe wa marĩa anagwĩka. Arĩ we ũkũhagĩra waganu waku wothe, ndwari ciaku ciothe onacio nowe ũkũhonagia. Nĩkĩo ndĩragwĩtĩra mahoya maitũ ma monthly prayers marĩa magakorwo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Njatha-inĩ Church, marĩa magakorwo magĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthirĩ kũrĩ mweri ĩmwe mweri wa gatano mwaka ũyũ wa 2026 kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Karibuni sana. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima,
nĩnga marathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ araũkie umbĩte ũthingu taguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemenwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakono tuge
wĩwa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Tukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka tukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka tukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ
mumionokie ira mutheru musaonirio magutuma ture na umiriru Jehova mwirire taruta iratu agurukie ni atheru na ni amure igai gutwika irukimenyai uitiririo ro mutwike otheri umurikire andu njira ya iguru nyoyo ya nduriri ciothe mumionokie Jehova mwirire rekia ruthaju tugituika nyamu ya thi ya kugegania igai gutwika irukimenyai uitiririo ro mutwike otheri umurikire andu njira ya iguru nyoyo ya nduriri ciothe mumionokie igai gutwika irukimenyai uitiririo ro mutwike otheri umurikire andu njira ya iguru nyoyo ya nduriri ciothe mumionokie Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Hihi nĩ wĩiguĩte Mũrata wa Ngai TV ĩragwa gwaku Otaba, na nĩkĩo niĩ Wanjirũ wa Wainaina ndĩrakũrehera tabarĩra ya Mũrata matũra-inĩ kũrĩa tũrĩhukuraga matũra matiganĩte tũkamenya ũrĩa matariĩ. Tabarĩra ĩno ĩrĩgũkinyagĩra thaa 1 cia hwaĩ-inĩ mũthenya wa Jumamothi. Nĩ tũnyitanagĩre. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Mũrata wa Ngai, ĩno nĩ timu ya Kĩgoco ya Theophilus Church Njathainĩ. Tũgĩgwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo mweri ũmwe wa gatano kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathainĩ. Muoroto wamo nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho na kũhoera andũ arĩa arwaru. Magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthire. Ndũkanatĩre. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV.
maremeire Jehova makĩoya Ngai nyeni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jesu muthamaki wa thamaki we ohithaga andũ aku. Ngai we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru we ohithaga arĩa marakũrongoria na manaroho. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Tũtigithũkanie na ũru wa thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Tũtigithũkanie na ikuũ cia kuma kusimu. Tũtigithũkanie na ikuũ cia kuma kũrĩ Saitani nĩ tondũ ndamathia nĩ athamĩtie kanua. No we wĩ Ngai ũgitagĩra na wĩ Ngai ũhonokagia. Honokia Mwathani na ũhonokerie bamĩrĩ yakwa na ũhonokerie kĩgongona. Na ũhonokerie athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũhonokie nĩ tondũ wa maũndũ mothe Mwathani. Tũrũwĩrĩre nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Ngai. Thamaka ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jehova muthamaki wa thamaki wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa we ũthamakagĩra thĩ ĩno, thamakĩra kĩgongona gĩkĩ. No thamakĩre andũ akĩo kĩũmbe. Arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ona arĩa marĩ thĩinĩ wa nja ya bũrũri. Arĩa makumbũraga na manaroho mũrĩithi mwega. Jehova tũiguĩrĩre tha. Ndahoya kũhithwo nĩwe Ngai. Ndahoya mũtumia wakwa na ciana ihithwo nĩwe. Ndahoya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mahithwo nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha. Nĩ twanyiha mũno Ngai wa igũrũ tũgĩkwĩra nĩ thengio. Tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ.
ririkana twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ ũrĩa tũhete bũrũri wa Kenya. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, na tondũ ndamathia ĩ wĩra-inĩ wayo, na tondũ Saitani e wĩra-inĩ wake, na mũcukani arĩ o wĩra-inĩ wake, na atoragio nĩ hinya wa thakame ya Gatũrũme, nĩ hinya wa thakame ya Gatũrũme, ndatangatha thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, ndetĩkia Ngai nĩ ũkũhotanĩra andũ aku, nĩ ũkũhotanĩra kĩgongona gĩkĩ, nĩ ũkũhotanĩra andũ a kĩgongona gĩkĩ, nĩ ũkũrũa mbara ciao ciothe. Bũrũri ũyũ nĩ ũkũrũhotana mũthamaki wa thamaki, Ngai kĩgongona kĩama, wĩgocithie. Wĩgocithie we Jesũ kĩgongona gĩtheru, wĩgocithie we Mũrungu mwene thayũ, we Mũrungu mwene hinya, we Mũrungu mwene ũhoti, wĩgocithie bũrũri-inĩ ũyũ. Thengiũ Ngai, ndũkareke andũ aku manyarirĩke, ndũkareke andũ aku magerere ruo-inĩ, ndũkareke andũ aku magerere thĩna-inĩ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ twĩtukanĩtie ta kanitha, no nĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ kũhera igũrũ rĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ndahera mawĩhia na mawaganu makwa, ndahera mawĩhia na mawaganu ma andũ aku, na ndahera mawĩhia na mawaganu ma kĩgongona gĩaku gĩtheru. Thayũ nĩguo twerirĩria, gĩkeno gĩaku Ngai lekereria thĩinĩ wa andũ-inĩ aku. Jesũ mũrĩithi mwega wĩ ũrĩithagia na ũmenyagĩrĩra, Ngai wĩonanie, wĩonanie Mwathani. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, niĩ John Gĩthirĩ, ona itoĩkaine mũhuro ũyũ wa riũa, ndahoya ũthambie tu na ũtherie. Ndahoya njĩtĩkĩrĩke nĩwe mũrĩithi mwega, ndahoya njĩtĩkĩrĩke nĩ igũrũ rĩrĩ, no reke ndoranie na ũira wa kanua gakwa, atĩ Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ahotanaga. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ oimire gĩkuũ-inĩ. Ndĩna ũira na ũingĩ wa wĩtĩkio atĩ nĩ oimire gĩkuũ-inĩ. Ndĩna ũira mũiganu kuma kanua-inĩ gakwa Ngai kũringana na kiugo gĩaku, na ngetĩkia nĩ ekũhotana, nĩ egũtũhotanĩra, nĩ egũtũririkana. Ndĩretĩkia wĩ Ngai ũkwĩgocithia neonanie, twĩ moko-inĩ maku. Ruo ruothe, mĩtangĩko yothe, mathĩna mothe, twamaiga harĩ we Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Nĩ kũrĩ makũnyararĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ kũrĩ moigaga na makaria na makoimũrũrũka nĩgetha macambithie rĩtwa rĩaku, maragia rũthiomi rũrũ tũraria. Tũrekere, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũiguĩte, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tuonete, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Tũrekere Ngai, nĩ ndahera maũndũ marĩa tũiguĩte na matũ maitũ ũkĩnyũrũrio, tuohere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Maũndũ marĩa tuonete na maitho maitũ ũkĩnyũrũrio, Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha no tũrekere. Ndũgatũrekererie ũru-inĩ, ndũgatũrekererie mbara-inĩ, tũrekererie ũhotani-inĩ waku, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ Ngai kĩgongona kĩama wĩ ũtoragio nĩ athamaki a thĩ, we nĩwe ũtoranagia. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Bũrũri ũyũ Mwathani nĩ waku na wĩ moko-inĩ maku.
ndoigirio kuma kiambiriria nduri moko-ini ma mundu wina mwiri na thakame. Bururi uyu moko-ini maku. Bururi uyu moko-ini maku Ngai. Nduri moko-ini ma mundu wina mwiri na thakame. Twehererie Ngai kigongona kiama roho wa ndamathia. Tuhotanire Ngai kigongona githeru kuri daimono iria ciiriragiria thakame na iria ciiriragiria mathina matiganite. Tutigithukanie na uru wothe wa kuma kusimu. Tutigithukanie na mbara ciothe cia hoi mihianano. Tutigithukanie na mbara ciothe mwathani cia andu aria matagwitigirite. Jehova thara kigongona giki no thara kigongona giaku githeru. Ndahitha ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Ndamahitha guoko-ini gwaku. Ndamahitha guoko-ini gwaku haria matangikinyirika ni ndamathia. Ndehitha guoko-ini gwaku na ndahitha kigongona giki guoko-ini gwaku haria gitangikinyirika ni ndamathia, haria gitangikinyirika ni mucukani. Njuku ciothe ingiambiriria cia kigongona giki ni ndaciharagania, ni ndaciorota na ni ndacikiria thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarũrũkaga na wi Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Tũrũwĩrĩre Mwathani no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũrũwĩrĩre Ngai wa igũrũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ. Tũtikũinamĩrĩra Ngai itaragia na Ngai itahihagia. Tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we Jesu kĩgongona gĩtheru. Jehova Jire, Jehova Rohi, Jehova El Shaddai. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku Jehova Shama. We o ta ũrĩa ũtũire nĩ ũtũire, na ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu nĩ ũgĩikarĩire. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Tũhonokie Ngai, tũrũwĩrĩre no tũhotanĩre. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, tũgitĩre Jesu kĩgongona gĩtheru. Honokia bũrũri ũyũ moko-inĩ ma andũ arĩa endi thakame gũitĩka, moko-inĩ ma andũ arĩa endi mbia, moko-inĩ ma andũ arĩa etĩĩi. Tuhonokie twĩ moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Amarĩtwa makwa nĩ Honorable Mwarimũ Karanu, ndĩ mũteti na mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti thĩinĩ wa TV ĩno itũ njega mũno ya Mũrata wa Ngai TV, tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ, kũrĩa Ngurunga-inĩ tũgũkora maũndũ ma gĩũteti na tũkore maũndũ ma kanitha. Niĩ ndĩ ta mwarimũ ngĩthathara maũndũ ma gĩũteti, nake mũhunjia na kũhũgĩrĩria mwena-inĩ wa kanitha
nake agituhe maundu megie kanitha. Tabarĩra ĩno twakorwo nayo muthenya wa kiumia thaa 2 TV-inĩ ĩno itũ nyende mũno ya Mũrata wa Ngai TV. No gũkũ ũngĩcemania na maũndũ ta macio, maũndũ mohĩgĩrĩirwo nĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ ma gĩũteti ona maũndũ ma kanitha, nĩgetha tũkorwo tukĩohĩgania tukĩrora cia ũtongoria mwega, atongoria ega na atongorio ega, nĩgetha tũhote gwaka bũrũri na tũhote nginya gwĩkũria. Ũkai tũcemanie kuo ithuothe Kaihwa na Gaicũkũrũ thaa 2 cia ũtukũ muthenya wa kiumia. Ngai wa muoyo amũrathime. Atawa manyu mutikahorie Thukie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu muciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie
kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie aratakwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie na nganyiha nĩ tondũ wa mwathani witũ Jesu Kristo na ngamwambararia mũno ihinda nĩ ikinyu rĩa gũikara andũ mathagathagĩte meciria ngoro ciao na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ũngĩikara wĩthagathagĩte ndũgũikara ta wetereire mũgeni ũtoĩ nĩ aroka ũgũikara wĩthagathagĩte wĩharĩirie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ mũno na tũgakorwo twĩ wĩra-inĩ mũno ningĩ nĩ ũrathiĩ gũkora nĩ wa offer work rĩu ũgakoragwo rĩngĩ weigĩrĩra ũrakoma gũkoma. Wĩra wa mahoya nĩ mũritũ na nĩ Ngai ũtũhotithagia. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli na nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa tũkoretwo tũkĩhoera rũcinĩ thikũ ici igĩrĩ na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai kũmaririkana na kũmahonia na ti kũmahonia gwa kwĩyugithia nĩ kũmaririkana tu nĩ tha cia Ngai. Kei tũhoe. Ngai nĩ twagũtĩĩa mũno na twakwambararia mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe ũtũtuĩte atirĩrĩri bũrũri ona nĩwe ũtũtuĩte mathanwa ma wĩra wa Ngai. Nĩ mathanwa ũtũtuĩte ma wĩra waku nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Mwathani na nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjiguĩrĩra tha, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhitha, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhitha kĩgongona gĩkĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũmahithĩte nĩgetha wĩra waku ũrutĩke. Maya nĩ matigari ma wĩra waku, wĩgocithie na ithuĩ mahinda maya Mwathani. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kwaria kiugo gĩaku na nĩgetha ngũtĩithie na ngũgocithie. Mũthenya wa ũmũthĩ twawiga moko-inĩ maku, reke ũiganwo nĩ maũndũ maguo. Twĩ harĩwe Mwathani, twĩ harĩwe Ngai wa igũrũ.
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Haleluya. Nijui mwina thayo wa Jesu Kristo, inyuĩ mwarahũrĩtwo nĩ mwathani, na inyuĩ mwarahũkĩire wĩra-inĩ wa Ngai. Warahũkĩire wĩra inyuĩ ũrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ? Teheria wĩra ũcio wandĩkĩtwo na weherie biacara ĩyo ũigĩte. Nĩ warahũkĩire wĩra wa mwathani witũ Jesu Kristo. Haya, no ũgĩkorwo ndũnarahũkĩra wĩra ũcio, ona ndũnarahũka kuga Jesu nĩ mwathani. Ũraire atĩa? Watinda atĩa? Nĩ watinda
ũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Nĩ ũraire ũkĩarĩrĩria ũthamaki wa Ngai. Ngai akũrathime mũno. Ndĩrekaga mathabu na ti ma mbeca, ti ma mĩgũnda, ti ma nyũmba, ti ma ngari, ona ti ma arata. Ngagwĩkĩra mathabu o nawe, ona niĩ ngeĩkĩra mathabu. Ngona nĩ kũhũthĩire mwena ũrĩa mũingĩ na mwena ũrĩa mwariĩ ũkorwo waramĩire kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mathaa marĩa maingĩ ndũkoragwo TikTok-inĩ ũkĩrorera maũndũ ma gũthira, ndũkoragwo ũkĩrorera maũndũ ma mathekania, kaingĩ ũkoragwo ũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, kana mitandao-inĩ ũkoragwo ũgĩthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Na nĩndakorire andũ aingĩ nĩguo mahana. Andũ aingĩ no gĩcirie matithikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai na nĩmagĩthikagĩrĩria. He mũtumia ũrandũmĩire kiugo aranjĩra acithiĩte na raini kiugo twarĩtie 2021 na arandũmĩra na arandarĩria wega ũrĩa ndoigĩte. Na aranjĩrire maũndũ maingĩ marĩa twarĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ atũmĩte na akamenya kwĩ Ngai. Na aranjĩra ndarĩ mwĩtĩkia, ona ndendete ahunjia tondũ anathigithwo meciria, no nĩ atũbuatĩte agakiuga reke abuate tutarĩ story. No Ngai nĩ amũhonoketie na akoiga ndegũtua cira na marakara, na tũrahoya nake ira ũhoro wa ũhonokio. Ũguo mahinda marĩa maingĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo magĩsearch kiugo kĩa Ngai. He mũirĩtu ndĩrahoeire ira wa gũkũ Kenu thimũ-inĩ, aranjĩra we ndarenda kanitha, na aranjĩra aciari ake he kũrĩa mathiaga kanitha, no arageria gwetha toro akaga. Na atua gũthiĩ gwĩka ũndũ akaigua thauti yakwa matũ-inĩ, ageria kũmĩũrĩra ndarahota, ageria kũmĩeherera ndarahota. No rĩrĩa tũrahoire nake mũthenya wa ira, Ngai nĩ arekire ũndũ ũtũũro-inĩ wake. Rekei ndĩmwĩre kĩhunjio gĩkĩ muonaga tũkĩhunjia mahoya ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ, andũ nĩ mahonokaga. No mũirĩtu ũmwe tu, na ndĩraigua kĩndura mũno, ngĩthiĩ itũũra rĩa Naikuru akĩhũrĩra thimũ, na ndĩra-drive ngĩmwĩra hũrĩra ndagĩka nyinyi nĩngũkũhoera ũhonoke. Ndahũrire rĩngĩ, ndageria gwetha namba ciake ikagũthiĩ, na ndĩramwĩrire hũrĩra rĩngĩ na ndahũrĩire, na arandura piũ tondũ ũcio nĩ muoyo, nake agĩkua ngoro. Ũguo korwo no arathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria nĩnyandĩkĩre message. Ngai witũ nĩwe ũrahonokania mahinda marĩa tũratũra. Ngai witũ nĩ arathara andũ ake. Ngai witũ nĩ ethurĩire matigari make.
mwathani Ngai witũ aromũririkana. Ĩrĩ ũrahoera kĩgongona gĩkĩ rĩ, ũhoyagĩra kĩ? Nĩ ũririkanaga kũhoera mwĩrĩ wa Kristo? Nĩ ũririkanaga gũcokia ngatho nĩ tondũ wa heaven kũrĩa Ngai witũ athire gũtũthondekera? Nĩ ũririkanaga gũcokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai gũkũhe kĩgongona na kwĩra Ngai nĩ thengio? Nĩ ũririkanaga? Nĩ wĩrĩgĩte ona kũruta igongona rĩa gũcokia ngatho wĩtũmĩte? Nĩrĩ? Nĩ wĩrĩgĩte kwĩta kamũcemanio ũgatara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe kuma harĩa twambanĩrĩirie nawe ũkera Ngai tu nĩ thengio? Rekei tũtigaikare ta ndũrĩrĩ itoĩ Ngai na tũtikamenyere tũtue kĩgongona kĩa ndini. Kanitha ndũkamenyere Ngai. Mwathani arogocwo. Kiugo kũmenyera. Nĩrĩo waikara thĩ ũguo, niĩ nĩ harĩ mũtumia ũmwe ũnjirithagia mũno na nĩ mũirĩtu wĩ bũrũri wa Qatar, na nĩ ngenaga nĩwe, nĩ cira wake nĩ ũngenagia. Anjũragia ng'ania rĩ, na nĩ ndamuonaga kanitha-inĩ njatha-inĩ harĩa ikaraga rĩ, athire kũ? Ndĩna ciumia 3 itamuonete. Ng'ania rĩ, no kamũtarĩria wega, athi o ng'ania rĩ, na nĩekaga ũndũ mũna rĩ, kaĩ athire kũ? Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio nĩ wakaga ngoro yakwa na meciria makwa mũno, tondũ roho wa ũrĩithi ũgayagwo na njĩra itiganĩte, roho wa ũthĩnjĩri ũgayagwo na njĩra itiganĩte. Kaĩ mũthuri wokaga harĩa mũraihu waikaraga harĩa ũguo, no mũmenya na nĩ ndĩkĩmoya othe, nderĩgĩte kanitha. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio nĩ wĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno. Ngona nĩ mũrĩ na ngoro ya gũcaĩra mwĩrĩ wa Mwathani, tondũ mũndũ arĩ o pati yake ĩrĩa prayaga, ũrĩa ũngĩ nake nĩ riboti. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũhoere ũndũ mũna na mũna na mũna. Ndĩrenda tũhoere mũndũ mũna na twĩtĩkie. Bwana asifiwe sana. Acio othe nĩ inyuĩ ndĩraria ũhoro wanyu. Kwĩ hĩndĩ ndĩrakirire ndĩreciria ũhoro wanyu, ndĩrera Ngai amũririkane, tondũ nginya Roho Mũtheru wa Ngai nĩ amũrutĩte gũkuanĩra mũrigo. Ngai nĩ arĩ tha na Ngai nĩ arĩ hinya. Ng'ania rĩ, nĩ ũndũ ũcio ũngenagia mũno. Andũ arĩa makuire mũndũ na kĩbarĩ magĩthiĩ makĩambũra nyũmba igũrũ mabati, makĩharũrũkia mũndũ ũcio harĩa Jesũ arũngiĩ na kĩbarĩ gĩake. Bwana asifiwe sana. Monanirie wendo na monanirie ngwatanĩro, no cio nĩ kanitha wa mahinda maya tũrĩ. Ũmũthĩ ũyũ no wambũre mabati kanitha-inĩ ũharũrũkie mũndũ ahoerwo ahone. Ona waga ngathĩ cia kwambata mabati igũrũ rĩ,
nĩ ũkuaga mũrigo ũcio kũrĩ andũ manarĩhĩra andũ tigiti, thiĩ ũhoerwo, thiĩ ũke, thiĩ monthly prayers. Andũ a Kenya nĩ megwatagia sana tũtikoragwo na tigiti, nĩ ndirĩ na tigiti, ũgagĩikĩrio. Ngoro ĩrĩa mũrĩ nayo Ngai witũ aromũririkana. Ũguo maita marĩa maingĩ nĩ mũkorwo mũgĩciria ũhoro wa mwĩrĩ wa Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai nĩ amũiguĩrĩire tha. Mũrigo ũcio mũkuanagĩra, mũrigo ũcio mũkuanagĩra, nĩ Ngai ũmũhotithagia gũkua. Mũrigo ũcio nĩ Ngai ũmũhotithagia gũkua, na ti ũhoro wa itherũ. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. He mũtumia ũmwe wandeheire mũrata wake arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, na mũrata wake arĩ o Naikuru. Na mũthuri ũcio nĩ twamũhoeire tondũ nĩ athuri arĩa nĩ anake arĩa athomu mũno makenda kũmicicwo nĩ Saitani. Mũtumia ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ, ndigũtigithĩria gũkũgia nĩ tondũ wa mwanake ũcio, nginya tũrĩtigĩrĩra nĩ ahonoka, na nĩma nĩ ahonokire. Anyuĩte njohi over 17 years kuma ima thukuru, na nĩ wakiri. Bwana asifiwe sana. Kũinsisti kũu mũinsistaga rĩ nĩ Ngai. Tarĩkia tũthome thĩinĩ wa Mariko 2 laini ya 3. Atĩ na andũ magĩũka mamũreheire mũndũ wĩna mũrimũ wa gũkua ciĩga. Gũkua ciĩga nĩ mũrimũ wa ta stroke ũguo, ti kũng'irang'ira, nĩ gũkua ciĩga. Akuĩtwo nĩ andũ 4, na marĩmwo nĩ gũkinya hakuhĩ nake nĩ ũndũ wa kĩhatĩkano kĩa andũ, magĩtharũria ugai ameni, na ũkenerere andũ aya, magĩtharũria nyũmba igũrũ hau arĩ, na marĩkia kũmĩtũrĩkia ihoro, makĩrekarekia kĩbarĩthĩ kĩrĩa mũndũ ũcio mũrwaru akomeire. Nake Jesũ ona ũrĩa metĩkĩtie, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, ona ũrĩa metĩkĩtie, akĩra ũcio mũrwaru atĩrĩrĩ, mũriũ nĩ woherwo mehia maku. Amen. Ũguo mũrimũ wa gũkua ciĩga nĩ mũrimũ wa mawaganu. Mũrimũ wa stroke nĩ mũrimũ wa mehia, makoragwo marĩ mahũra. Na ndamũthomithĩtie ũhoro wa stroke ya left na right. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ mũriũ nĩ woherwo mehia maku. Tarora andũ aya makuĩte mũthuri ũyũ kana mwanake ũyũ, magĩtharũria nyũmba igũrũ, na matharũririe exactly harĩa Mwathani witũ Jesu Kristo arũgamĩte. Hau niho matharũririe, magĩtũrĩkia ihoro. Matiendire kũmenya kana kwĩna ceiling kana gũtirĩ, matiendire kũmenya kana nĩ cia gypsum kana nĩ cia mũhogani, matiendire kũmenya mbaũ iria ciakĩte igũrũ nĩ cia mũthemba ũrĩkũ, na matiendire kũmenya kana mabati marĩa makĩte igũrũ nĩ marĩa magoro kana nĩ marĩa maraithi. Matiendire kũmenya tondũ wa kwenda ngoro ĩno ĩmwe tu.
rĩrĩa ndĩramũtuĩria maũndũ-inĩ marĩa Ngai ahotithĩtie nĩ ndĩmũkoraga mũrĩ na wendo wa gĩthemba kĩu, nĩ ndĩmũkoraga mũrĩ na ngwatanĩro ĩyo, nĩ wĩkagĩra credit yaku haha ũkahũra thimũ, ndahũra-ĩ tondũ he mũndũ iterĩgĩte kuona kanitha, na aingĩ nĩ arĩa mekorwo nĩ andũ arĩa me mabũrũri ma nanja, ũkũria Ngai ngwatanĩro ĩno ĩkoragwo ĩhana atĩa. Ndahũra bishop we ndirenda gũkũgia mũhĩ mũthuri iterĩga kuona kanitha, he mũtumia wainaga handũ hana na ndirĩgĩte kũmuona kanitha, he mũndũ wekaga ũndũ mũna, ũguo nĩguo mwĩkaga. Ũguo-rĩ, wendo ũcio wa kĩgongona kĩa Ngai reke ũtũre, ngwatanĩro ĩyo-rĩ nĩ ya Ngai. Harĩ ũngĩ wahũrire thimũ akĩnjĩra nĩ andũ aya ndĩraria ũhoro wao aya a diaspora, he mũtumia mũkũrũ mũno wĩ hau, na ndikwenda agage tigiti wa gũka Mandiri Players. Bwana asifiwe sana. Ndingĩenda atĩre, ndĩmuonaga ngona cũcũ witũ, ngona mami witũ, ũkera Ngai nĩ thengiũ, tondũ rĩrĩ korwo nĩ gwatha andũ aya makuanĩra mũrigo-rĩ matingĩhota, no Ngai we wathanĩte nĩ wathana. Bwana asifiwe sana. Wendo ũcio nĩ wa Ngai. Niĩ nĩ nyonete wendo thĩinĩ wanyu, kĩndũ 75% andũ nĩ marĩ wendo thĩinĩ wanyu, 75%, 25 nĩ rega hapa na pale, hapa na pale, hapa na kule, to matiremenya, na magĩũka gũtua matua mũndũ magakorwo macereirwo nĩ maũndũ, na megũcererwo nĩ maũndũ maingĩ nginya mairathimo, megũcererwo nĩ maũndũ maingĩ nginya motugi na ũtungata wa Ngai. Ngai arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra. Wendo ũcio wĩ thĩinĩ wa ngoro yaku wa gũkuĩra mũrataguo mũrigo nĩ Ngai. Na no ndĩratũmĩirwo ndũmĩrĩri ĩngĩ nĩ ndaririkana nĩ Keti Wanji ya Pascaline Mũthanga, na Ngai amũririkane arĩ o harĩa arĩ, tondũ anakorwo arĩ ũmwe wakwa wa online. Nditeaga mũndũ, ona ũngĩkorwo nĩ wathire kuja kwa baba, rudi nyumbani, hakuna mtu atakuuliza. Harĩa arĩ gĩtanda-inĩ kĩrĩa arĩ gĩa thibitarĩ, twaria kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndiagĩte marĩtwa ta mana matatũ ũguo ndũmĩirwo, mandũ tofauti. Ngai amũrathime. Na Milka Magire ndĩrĩgĩte kũnjarĩria ũnjĩrĩ ũrĩa ũikarĩte, tondũ nĩ twetha ihinda wĩra ihinda inene, ndimenyete kana wonete wĩra kana nduonete wĩra. Ngai akũririkane. Ngai witũ amũhotanĩre. Igongona rĩu mũrutaga rĩa wendo nĩ itheru, tondũ nĩrĩo Jesũ onanirie igongona rĩa wendo. Igongona rĩrĩa Jesũ onanirie nĩ rĩa ngwatanĩro ũtheru. Bwana asifiwe sana.
gukuanira murigo undu ucio ndukanaigwe wina thina na ndukanone ta hari wira urandutithia ni tikana tari murigo urahe muritu ucio niguo wira witu wa ngwataniro haya na turihoyaga Ngai agatuigua turihoyaga iguru rigatuigua tondu igongona ria wendo rionanirio ni Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tarora andu acio makuite mundu na kibari. Tareke huthira kiugo giki na tio makite kanitha no ni mathire gutharia kanitha wa Ngai ni tondu wa muoyo, tondu muoyo wifata gukira mabati macio. Koni umuthi uyu ungihurwo na mahigo ngigwithio thi ukiragwo uria wiki unuhu na wi murogi uthire kumugutharia nyumba ya Ngai. Taigana ni undu ucio na ihinda riri koje chairman wa development committee akorwe hau na niwe wethete mabati macio na ni aburukite mendagio ngiri akiuga ni 2,800 tondu namona uici uingihite bururi-ini uguo wambiriirie makanitha. Kigongona kingi kiia ri niki kingi gitego kiia kigongona kingi aria maheni ri bururi ugukiaga kwaria maheni niki. Ngai arotuteithia korwo ni ihinda ta riri kungithia atia ta imagine korwo niwe unegeretwo kanitha wa Njiro ta Pastor Mwai kana ta Pastor Dan kuria Naikuru hoke mundu atharie mabati macio na niguo mena thina kuoneka. Ithi ucio mundu ndangĩamba kũndirwo nake kĩrĩu kuonanwo nake kĩrĩu kĩmatuko-inĩ marĩa tũrĩ ũkũndirwo nake kĩmatuko-inĩ maya na ukiragwo andu ni athaki na wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromuririkana ni wendo ucio wa gukuanira murigo, wendo ucio wa kunyitanirira, kwiranira undu ucio ndiwoyaga uguo thie kuna takuri wiho wokite last week akijira kindu itanari hari the consultation dinari ha consultation ngeigua ruo rwa thiini ruo rwiho rwari ruritu muno ruo ruritu akijira kuria thiaga nithio kariha consultation ino kone 2,000 kana 3 kaheo rithiti ukara laini na no urihe wirwo ugoka muthenya muna muthenya ucio wirwo ugoka muthenya muna nginya karithiti gagatarukanga ngiuria tuna ndamakanirie mitugo yo nginya na huje ndamakanirie na ngitwara kwao makanitha-ini matire maigua ni kuri ndathire kwao ngimera ehe nini njerageria mwiri wa Kristo ngirite na ni kuri maiguire kijira mundu wa Ngai tutingiconora wira wa Mwathani ni kwaria tutaragia. Bwana asifiwe sana. Ni kuri maiguire Ngai witu ni mwihokeku ni wira uriku urarihirwo consultation Ngai witu arotuteithia appointment ino no ndikoragwo na thina nayo tondu no gukerere itakiri kuoi
na ona rĩrĩa ndĩrokona nĩ njagaga gũka Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ona rĩrĩa njagĩrĩirwo na nĩ gũkorwo wabici nĩ ngoragwo itarĩ kuo. Na andũ matikanyihie wĩtĩkio. Tharia rũthingo. Wethe arata rĩu ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa gũtharia thĩinĩ wa ibuku rĩu twekĩrĩrwo. Mariko 2. Na andũ magĩũka mamũreheire mũndũ wĩna mũrimũ wa gũkua ciĩga, akuĩtwo nĩ andũ ana, na maremwo nĩ gũkinya hakuhĩ nake nĩ ũndũ wa kĩhatĩkano kĩa andũ, magĩtharũria nyũmba igũrũ hau yarĩ. Ũmũthĩ andũ maratharũria nyũmba magĩtharia wĩra wa Ngai, magĩtharia ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, magĩcihũra. Nyũmba irathario na ikamomorwo, kanitha irathario na ikamomorwo, na gũgekwo maũndũ moru mũno. Atĩ na marĩkia kũmĩtũrĩkia ihoro, makĩrekarekia kĩbarĩ thĩ, kahora kahora kahora, kĩrĩa mũndũ ũcio mũrwaru akomeire. Tarorai andũ aya wĩikie kĩrathi-inĩ gĩkĩ, na wĩikie kĩrathi-inĩ gĩa kwaga gũkuo na kĩbarĩ, wĩikie kĩrathi-inĩ gĩa gũkuana na kĩbarĩ, na gũtharũria nyũmba ya Ngai mabati igũrũ, na ndũratuĩrwo kone to mũthĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ kĩrĩa mũndũ ũcio mũrwaru akomeire. Jesu ndarorire wĩtĩkio wa mũndũ ũcio mũrwaru tondũ tokona ndaiguaga na ndemenyaga hihi. Jesu ona ũrĩa andũ acio metĩkĩtie, ũrĩa andũ acio mena ruo rwa muoyo ũyũ ũmwe, akĩra ũcio mũrwaru atĩrĩrĩ, mũriũ nĩ woherwo mehia maku. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩritũ. Ndungata nĩ woherwo mehia maku tondũ wa wĩtĩkio wa mũndũ ũrĩa wakũrehe, tondũ wa wĩtĩkio wa mũndũ ũrĩa wagũkuĩra kĩbarĩ. Irĩu andũ aya nginya na nyondo ya gũtharia rĩ marutire kũ? Andũ aya nginya na tarimbo cia gũtharia na nĩguo mabati ma tene makĩrĩ momũ hihi rĩ, kana makĩte na maturubarĩ ndiũĩ rĩ. Bwana asifiwe sana. Marutire kũ? Na njurie rĩ, nĩ macokire hihi gwaka marĩkia mũndũ awarĩkia kuohoka, Mwathani arogocwo. Kũu gũtirĩ na thĩna, tatĩ nĩ matharũririe nyũmba igũrũ, na makinyia riboti ĩrĩa mekwendaga gũkinyia. Matiuma na agenda ĩngĩ, ona matiuma na mũbango wa kũmomora nyũmba ya Ngai, matiuma na mũbango wa gũtũrĩkia mahoro maingĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mekwenda gũtũrĩkia ihoro rĩmwe rĩrĩa kĩbarĩ gĩkũiganĩra na mwĩrĩ wa mũna mũthuri ũyũ. Ngoro-inĩ ciao rĩ, motive yao yarĩ njega, na nĩkĩo makuĩire mũndũ ũyũ mũrigo, na mona gũtirĩ handũ mangĩgerera nĩ ũingĩ wa kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Ũingĩ ũyũ wa kĩrĩndĩ ũgĩtũma magĩa na meciria ma narua, tondũ wendi wao mendaga mũndũ ũcio ahonio nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rĩu rĩ, ndũkahang'e o arata aku, hang'a nginya thũ ciaku.
na arĩa managwĩka ũru rĩ marekere. Mũndũ wanagũkuithia mũrigo mũritũ rĩ kana wana kũigĩrĩra kĩgenyo kĩritũ rĩ mũrekere. Mũndũ wanakũhũrĩra thimũ akĩenda ume kĩgongona-inĩ rĩ nĩ gũtharia tharagia ibati rĩa gũkũraga mũrekere. Ũcio ndendaga ũhone endaga ũkue ũthire mũrekere. Mũndũ ũcio ndarĩ na ũteithio waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ tiwe wakĩambĩrĩirie. Niĩ ndarĩ na ũteithio waku kĩgongona-inĩ. Ũcio wokire gũtharia meciria maku na ngoro yaku nĩ mũragani. Acio nĩ matingĩkuĩra mũndũ kĩbarĩ, matingĩkua mũndũ na kĩbarĩ. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũcio wokire kũraga meciria maku, ũcio wokire kũraga ngoro yaku, ũcio wokire kũraga mwĩrĩ waku agĩgũtigithũkania na kĩgongona kĩa Ngai mũrekere. Tondũ ihinda rĩa andũ acio kũherithio nĩ ikinyu. Na ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho na ndĩna tha nyingĩ. Ona mũngĩgeria gũthirũka atĩ mũkiuga nĩ twarega nĩ thĩna wanyu. Igũrũ rĩrĩa rĩndungataga na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Na mũndũ angĩona ũru werekeirio na thũ nĩ wega kũmĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nyitĩrĩrai wĩra wa Ngai na njĩra ya ũũgĩ. No tigai gũtharia mĩako ĩrĩa yakĩtwo. Thiĩ ũgake gwaku gũthario. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Mĩgarũ na arĩa matithagia gũtirĩ hĩndĩ magaga rũgendo-inĩ. No mũtikamathikĩrĩrie. Nĩ mwaigua andũ a Ngai. Ona thimũ wanahũrĩrwo ya kũgarũrwo meciria, mũkũhũrĩri nĩ gũtharia atharagia wĩra wa Ngai. Ti gũkwenda kwendete nĩ gũkũraga akũragaga. Mũkũhũrĩri na iherithia andũ matangĩthara na merire rĩho. Iherithia rĩho. Mwathani Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ aromũririkana. Na Ngai witũ aromũhotanĩra. Nĩ mĩoyo igana ũrutĩte kĩgongona-inĩ. Nĩ mĩoyo igana ũhete maũndũ ma njuku, maũndũ ma rũthũro, maũndũ ma kũmenererio ũkaruta kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nawe matũ maku matuĩkire ma gũthikagĩrĩrio maũndũ mothe. Kuĩra mũrũ wa thoguo mũrigo. Nĩ njiguagĩra tha andũ arĩa mendete njuku tondũ nĩ macionaga, na andũ arĩa mendete rũthũro tondũ nĩ maruanaga. Nĩ ndĩmaiguagĩra tha. Kĩrĩa ũracaria nĩ wonaga. Mũndũ ũrĩa ũramathia Ngai nĩ amuonaga. Mũndũ ũrĩa ũramathia muoyo wa tene na tene nĩ ekũwona. Despite challenges iria ũngĩtũngana nacio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kĩu ũracaria nĩ ũgũkĩona. Ũguo ũrenda kũigua nĩ ũkũigua. No na rĩkorwo wakorwo wĩ kĩoĩ-inĩ gĩa gũtharia nyũmba, ũingĩrie mũrataguo, wĩtĩkie atĩ ndakinyia mũndũ ũyũ harĩa kĩgongona-inĩ nĩ ekũhona.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime mũno mũno ariũ na ithe witũ. Ngoro iria mwanaingata cicokereriei, ngoro iria ciana mũhurunja na ciana mũingata cirekerei. Rekera mũndũ ũcio wana kũgereria ruo-inĩ. Rekera mũndũ ũcio wana gwĩtĩĩra agakũgeria ruo-inĩ na mwĩtĩo, agakũgeria ruo-inĩ na irumi, mũrekere tu. Kogakĩina nĩ watoranirie kĩ? Nĩkĩ ũkaina nĩ watoranirie? Nũũ nĩ ũkaina rwĩmbo rwa gũtorania ũhoro-inĩ wa ũrekanĩri? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mũnene ũrĩa ndũngĩohera mũndũ na wĩ mũndũ wa Ngai? Ti niĩ Gĩthire ndingĩmuohera. Nĩ ũndũ ũrĩkũ? Gĩthire ndingĩmuohera. Niĩ ndingĩohera, nĩ ndamũrekeire no. Rekia, wachana na mambo mingi. Kawe na mĩaka igana, kotigĩtie igana thĩ. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩa tũtigĩtie harĩ Ngai nĩ ta ciana kũbucũria kwa ritho, na tũtingĩgĩcenjia maandĩko. Na mwĩrĩ ũyũ wĩrathagĩra gũtũũra thĩ. Tũtigũkua, tũgũtũũra muoyo nĩ maandĩko. Ũgacoka ningĩ ũkaingĩra thĩinĩ wa bita, ũkaigua atĩ harĩ Ngai rĩ, mũthenya ũmwe rĩ, mĩthenya 1000. Bwana asifiwe sana. Relax. Hũmũka. Wambĩrĩrie gũcaria ngoro iria ciũrĩte na wambĩrĩrie nayo yana gũthinĩkania. Niĩ atĩ gũtũũra nĩ haritũ kĩ? Hai. Ndutige kuga nĩ haritũ. Ndutige kuga nĩ ngwĩyarangĩria hau. Basi ndũkĩrĩ mũhonoku wĩ na ndũrĩ muoyo-inĩ. Nĩ muoyo thamaki wa kwĩnyihia nĩ kuga atĩa? Ũngĩrora ũhoro wa Mwathani witũ Jesu Kristo rũgendo rwake rĩ, mĩaka ĩyo 3 thĩinĩ wa ministry-inĩ nditũ, niĩ ndimĩtagwo ministry ya kawaida, ndimĩtaga ministry nditũ. Nginya arĩa mamũthecire mbaru-inĩ ciake nĩ amoheire. Oigire atĩrĩrĩ, kiugo kĩa maithori aba mohere matiĩ ũrĩa mareka. Na ndio mũndũ agũtemete mbaru na itimũ. No menya itimũ rĩu rĩtikoragwo rĩrugi atĩrĩrĩ athiĩrĩthiĩte chui. Nĩ rĩugi haka mũthia-inĩ rĩragũtheca agathegetha nĩgetha rĩingĩre wega. Nacoka koiga mohere matiĩ ũrĩa mareka. Ũcio nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa tumĩte thutha. Bwana asifiwe sana. Nĩtũkũthaitha Ngai mũno atũhe ngoro njariĩ ya kũ-accommodate thũ citũ. Rĩu tigana na arata. Githĩ ti inyuĩ mũratinda mũkĩina arata nĩo makũrĩaga? Ndũgĩthiĩ kũrĩ thũ, siwende kwa maadui. Ũmere rĩu thũ ciakwa nĩ ndoka, na ndoka kũmũrehera ndũmĩrĩri njega ya Ngai. Hallelujah. Nĩ ũhoro mũritũ.
muge tena kikuracho kiguni mwako alafu tena ndamutuma kuri thu mutirenda guthi kuhunjia ni muguthi kuhunjia kuri thu cianyu. Bwana asifiwe sana. Luka 23:34 iroiga atiriri, nake Jesu akiuga atiri, awa mohere nĩ gũkorwo matikumenya ũrĩa megwĩka. Nao athigari makĩgayana nguo ciake na gũcicukĩra mĩtĩ. Nguo ĩrĩa yarĩ ya Jesu ya igũrũ ĩrĩa akuithagio mũtharaba nayo nĩ maregirie ambwo nayo. Na ũhoro-inĩ wa ũhonokio nguo ciĩ hinya mũingĩ mũno, na niĩ nĩ njũĩ ndanamũhutangĩria ũhoro wa nguo. Nĩndirikanaga he mũtungatĩri ũmwe ndaheire nguo, nduti cigana ũna, arĩ na mũrimũ wa ngothi akĩhona. Nguo nĩ irĩ hinya wacio, ndĩmũtarĩrie ũhoro wa nguo tondũ tigetha kũheanaga nguo o ũguo. Na ndanera andũ ingĩkũhe nguo mĩmenyerere, kwanja nguo njĩkĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Kũu tikuo tũkĩrĩ. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Ũmũthĩ rĩ, ndamũtũma kũrĩ thũ cianyu. Na mũtikamahe marũa meke ũrĩa mekwenda. Mũmere tuoka kũmwĩra Jesu nĩ Mwathani. Nĩ njũĩ nĩ wahũrĩire thimũ ũkĩhe ũhoro mũna na mũna, tũgĩtuma na ũthũ. Mũndũ anyihe njohera, no niĩ ũrĩa ndonire rĩ, ti taguo we wonete. Thutha wa gũkirĩrĩria na gũkindĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩ, gĩkĩinamanagio, gĩgĩthingithagio, gĩkĩragwo ũũ no ũũ nĩ nyonete Ngai. We kũu wathire nĩ wonete Ngai. Bwana asifiwe sana. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, mwendaga andũ a Ngai mage kũrumio. Katũthomaga ũhoro wa nginya na Danieli, ũyũ tũrathoma ũhoro wake Danieli 5. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa tũgwĩka rĩ, githĩ ti gũkirĩrĩria na tũgĩe na hinya mũingĩ. Nĩ gũkirĩrĩria na tũgĩe na hinya mũingĩ. Thiĩi kũrĩ thũ cianyu, mũciĩre atĩrĩ, Jesu nĩ aroka na ndaraikara. Thiĩi kũrĩ thũ cianyu, thiĩi kũrĩ arĩa mamũthũire, arĩa mamwendete rĩ, akĩrĩ ng'ondu 99. Nĩkĩ kĩratũma ng'ondu ĩno ũmwe ũtue no ĩrĩa ĩ kĩrabu? Kaĩ rũthũũro atarĩ mũthiro? Rũthũũro nĩ mũthiro. Rũmeno nawe ndũkona Ngai. Thiĩ wethe ng'ondu ĩmwe yũrĩte nĩ tondũ wa njuku, nĩ tondũ wa njambanio, nĩ tondũ wa igenyo. Thiĩ ũmĩethe tu, ũmĩre Jesu nĩ aroka. Na nĩ aroka kũgĩra kanitha. Na kanitha ũrĩa aroka kũgĩra nĩ kanitha mũtheru. Nĩ niĩ nawe tũtaiguithanĩtie, ũndekere ngũrekere, tũtiĩtonya. Niĩ he mũtumia ũmwe marĩranĩire na mwarĩ,
nginya nani ngĩthithimũkwo matiendaga kuonana na rĩarĩ rĩhia iritũ no thakame nĩ yahotire kũrĩtheria gatagatĩ-inĩ ka mwarĩ na nyina. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mangĩ ndiendaga gũtinda ngĩgweta no Ngai agĩũka na akĩingĩra gatagatĩ na nyina na mwana makĩrekanĩra. Bwana asifiwe sana. Tiga gũkua mũndũ. Mathayo 5:44 ĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ no niĩ ngũmwĩra atĩrĩ, endagai andũ arĩa marĩ muku na inyuĩ na mũhoyagĩre arĩa mamũnyariraga, nĩgetha mũtuĩke ariũ a ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ, tondũ nĩ atũmaga riũa rĩake rĩrathĩre andũ arĩa oru. Mũndũ ũcio ũrona nĩ mũũru rĩ aragĩrwo nĩ riũa rĩa Ngai waku, rĩu ũgwĩka atĩa? Nĩ kũmũthengia riũa-inĩ rĩa Ngai waku. Ona arĩa ega ningĩ nĩ iragĩria mbura arĩa thingu, ona arĩa aganu. Andũ a Ngai mũtingĩhota kũgayũkania. Atĩ no niĩ ngũmwĩra atĩrĩ, endagai andũ arĩa marĩ muku na inyuĩ na mũhoyagĩre arĩa mamũnyariraga, nĩgetha mũtuĩke ariũ a ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ, tondũ nĩ atũmaga riũa rĩake rĩrathĩre andũ arĩa oru ona arĩa ega. Ningĩ nĩ iragĩria mbura arĩa athingu ona arĩa aganu. Korwo nĩ rĩrĩa ndekagĩrĩrwo nĩ producers kiugo kĩa mũthenya ũyũ, kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ kĩngĩekĩrwo TikTok-inĩ, no nĩ gĩgwĩkĩrwo rũciũ nĩ egwĩkĩra. Nĩ tũgũcokereria kiugo kĩa o mũthenya. Kiugo kĩu kĩmũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Menya ndũngĩgirĩrĩria mbura yure gwa thũ yaku. Mbura yuragĩra arĩa thingu mekoirĩra arĩa oru. Arĩa oru nĩ ariũ a ithe wanyu, arĩa ega nĩ ariũ a ithe wanyu. Na mũrero mwendage andũ arĩa marĩ muku na inyuĩ. Kwenda mũndũ ũrĩa wĩ muku nawe wonekaga ta wĩ mũkĩgu, wonekaga ta wĩ mũritu, wonekaga ta ũhĩtĩtie njĩra. Kwenda mũndũ ũrĩa ũrĩ muku nawe, riũa rĩa Ngai ndũkũgiria rĩrathĩre mũndũ ũcio wĩ muku nawe, ndũkũgiria rĩarĩre mũndũ ũcio wĩ muku nawe. Riũa rĩa Ngai ndũkũgiria rĩkinyĩrĩre thũ yaku, ndũngĩhota. Ndũngĩgiria gwa thũ yaku gũkũre materere, ona kuo no gũkũrĩo ngima na terere gwa thũ yaku, mbura ya Ngai waku yurĩte kuo. Nĩkĩ ũregia we? Ngai ararega kuona ũrĩa nĩ thũ yaku nĩkĩ age kuria mbura kuo, akamiuria tu, tondũ nĩ ũhetwo ihinda. Ũmwĩre we nĩ ndĩ muku nawe, ke tũrekanĩre o ũguo tu tũhote gũthiĩ rũgendo. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ igana matahotaga kuohera mother-in-laws ao, father-in-laws ao. Nĩ andũ igana matahotaga kuohera sisters-in-law, brothers-in-law. Nĩ andũ igana matahotaga kuohanĩra. Nĩ andũ igana marĩ muku nawe manakũgereria ruo-inĩ na thĩna-inĩ na waremirwo nĩ kũmohera. Ũgwĩka atĩa na mbura no ĩroira kwao? Ũrĩtũganaga na thũ yaku ĩrurĩte ma, ahumbĩtwo riri wa manyeni kũrĩa wega tondũ mbura nĩ ikiurire. Ndũrekie karũrigi kau wohete ngoro nĩ gake, ndũkundũre tũkundo tũu.
mũndũ na mũrũ wa ithe witũ. Ndũkundũre tũkundo tũu nĩ twakĩ ũtukundĩkĩte. Rĩu ũgũtũra hau ũrĩraga nĩ wekirwo ũru. Ũgũtũra hau ũrĩraga nĩ watunyirwo. Ũgũtũra hau ũtũraga nĩ wamomoreirwo. Umagara. Rekia kĩeha thĩ ta nguo ndembũkangu. Rekia kĩeha thĩ ta nguo ndembũkangu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hinya wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Thayũ wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩroge igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Wĩkindĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ nakĩo nĩ gĩkindĩrĩku. Mwene kĩo nĩ mũkindĩrĩku. We tũkũtũkũ iria wĩ nacio nĩ ciakĩ? Ithuĩ tũkũtũkũ iria twĩ nacio nĩ ciakĩ? Na ũrĩa tũrũmĩrĩire ndarĩ tũkũtũkũ. Ĩno mũikai ndarĩ tũkũtũkũ. Nĩ ithuĩ twĩ tũkũtũkũ nyingĩ. Ngai ndatĩtĩkanagia, nĩ ithuĩ tũtĩtĩkanagia. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Na ndenda itherũ tondũ nĩ mũtheru. Hallelujah. Mũndũ ũrĩa nĩ matũma kũigua nĩ akĩigue. Mũndũ ũcio kũhatĩrĩirie ũguo mwena gũkahatĩrĩrĩka tondũ ũngĩmuohera ta makabura nĩ ĩroirire gwake ira, onawe no ĩroirire gwaku. Mwene mburano. Hallelujah. Kwara kariũa rĩ, ũkũhĩtũkĩra hau hake nja wone aya ona kwa mimba nĩ kũrarire kariũa. Rĩrĩ riũa rĩaraga nginya kwa mĩici, rĩaraga nginya kwa mĩkora. Rekera mũndũ ũcio mwĩnake. Maandĩko thĩinĩ wa kũrĩa Danieli 5 tũgũthoma kamũra-inĩ ka 7 ga 5. Na thaa oro ĩyo hagĩkĩoneka ciara cia guoko kwa mũndũ ikĩandĩka rũthingo-inĩ rwa nyũmba ĩyo ya mũthamaki. Tũrĩ ibuku-inĩ rĩa Danieli. Nĩ tũima hau tuma. Thani ya irio rĩ, tũtikũmĩtenderia mũno, no nĩ turĩte andũ aingĩ. Nĩ ĩrarakĩte andũ aingĩ. Na gũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ kwega. Bwana asifiwe sana. He mũirĩtu ũrathekirie mũno ira, akĩnjĩra we mwana wake we ndarutire nda nĩ wa cuba 2, akĩruta kũnyua njohi. Na andũ arĩa aria rĩ, na andũ arĩa moimbũraga rĩ, nĩ andũ Ngai endete mũno. Mabishofu ndĩraiguire ũru nĩ kĩhunjio kĩu, tondũ my son nĩ form 3 nĩ wa cuba cigana 2, ma nĩ cuba 2 ndagũrĩirwo. Na niĩ ndiakĩonete njohi. Nĩngenaga nĩ andũ akwa tondũ matirĩ ũndũ mahithaga. Bwana asifiwe sana. Irio cia rwĩga, thani ya irio
reke ngwire andu nimahete uhoro Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ nimahete uhoro mũno, no ũcio nĩ arangenirie mũno. No nĩngenaga nĩ rĩngĩ mũndũ ũrĩa araria, ngaigua mũndũ ũcio ndarĩ na ũndũ ngoro, ona nĩ areketi maũndũ macio. Bwana asifiwe sana. Na to tũrĩ ũrutani-inĩ, tũrarutwo kũrĩa twĩhĩirie, kũrĩa tũgereire. Thani ya irio andũ nĩ mũimbũrĩte, reke ndĩmwĩre ndikũmũhitha. Ona ũrĩa ndĩraruta mũritũ nĩ wa thani ya irio. Kaĩ mũhunjia nawe mũkiugirio twanĩke mabiũ biũ biũ. Hallelujah. Ciana tũma ũite thakame. Nĩ ndĩrenda wone guoko kwa Ngai. Ndũgatũũre o hau. Nĩ ndĩrenda wone guoko kuorĩ ũrĩ hinya. Nĩ ndĩrenda wone guoko na ũhoti wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ twanahoya nao mũno na maũndũ manene magekĩka. Na ti kuga tondũ wahoya na mũndũ atũranie nawe. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo mewapita njia na matiaragia ũru waku kana wega waku. Nawe matiokire mũtũrĩre-inĩ waku ũtũre nao. No arĩa makĩrĩ na roho wa prodigal son magĩcoka matingĩkĩingatwo. Kũrĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Na rĩu ũteithĩtio nĩ Ngai, tondũ ndĩrenda kwaria ũhoro wa ciara cia guoko kwa Ngai itanakinyĩra ũhoro wa guoko kwa mũndũ. Tondũ andũ aingĩ manahenania na ciara ici. Atĩ niĩ nĩnyonete guoko kwa Ngai kuma ndoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ agĩkũrũraga ũguo. Arenda gũkwambatĩria. Aria ũndũ ũrĩa wĩho no ũndũ ũrĩa ũĩ. Ndũgũka kũgathĩrĩria kana kũgathĩrĩria mũhunjia waku. Tondũ na kũu ũrĩ ũkuga nĩ Ngai wa gũtũmire, ũgĩũka kũrĩ niĩ ũkuga no Ngai wa gũtũmĩte. Na nĩ wonete guoko kwa Ngai. Ũhonokio nĩ ki? Ariũ na ithe witũ, tũtitige itherũ na Ngai. No kindĩrie roho wa gĩthagathagoti wa Ngai witũ. Roho wa gĩthagathagoti wa Ngai witũ. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime. Na thaa oro ĩyo hagĩkĩoneka ciara cia guoko kwa mũndũ ikĩandĩka rũthingo-inĩ rwa nyũmba ĩyo ya mũthamaki, ona harĩa haringaine na mũtĩ ũrĩa warũgamagia matawa. Nake mũthamaki agĩkĩona njara ĩyo yandĩkaga. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kuona guoko kũrĩa kũrandĩka na gũtaũkwo ũgwati nĩ woka. Bwana asifiwe sana. Haha noho ũgũthikĩrĩria ũhoro wa mũthemba ũcio, na rũciũ nĩ ũkũhighlightĩra kĩrĩa kĩu. Tũtikariganĩrwo kwaria ũhoro wa guoko kwa Ngai. Kĩara kĩu kĩandĩkire. Mũthamaki akĩona njara ĩyo ataũkirwo atĩa? Amenyire atĩa nĩ gwathũka? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno.
na Ngai witũ amwĩke wega, na nĩtũkũmenya we ugaga nĩwonete guoko kwa Ngai, nĩwonete Ngai, kana nĩ kũhenania ũhenanagia, kana waragia ũrĩa kũrĩ. Nĩngũkũruta nĩgetha ũkĩmenya kũhũthĩra ciugo ingĩ-rĩ, ũgakoragwo wĩ kĩabu, ndũkae kũhũthĩra tondũ nĩ irahũthĩrwo. Na ngũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ kiugo gĩaku original ũngĩhũthĩra? Ngai akũrathime na gwĩke wega ũtekũhũthĩra ciugo cia andũ arĩa angĩ. Nĩ ũrĩ kiugo gĩaku original ũngĩhũthĩra? Ngai witũ ndacenjagia kana akagarũrũka. Kei tũhoe. Wĩ mwega Ngai na nĩ wagĩrĩire, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twĩ moko-inĩ maku, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tũhithe mũno, tũrũĩrĩre mũno no tũgitĩre. Rũĩrĩra athuri aya Mwathani na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũhithe Ngai nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ hinya. Ndambararia wĩra ũyũ na kũrĩ we. Hũthĩria mũrutĩre wa wĩra ũyũ tondũ nĩ waku Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ririkana arĩa matambũrũkagia moko mao na wendo mũnene, no ririkane arĩa matambũrũkĩtie moko mao, thigino yao, mĩnoga yao, ũtonga wao, ndawĩiga moko-inĩ maku, marũĩrĩre mbara ciao ciothe. Indo iria marutaga reke igagũteithia na igakũgocithia, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũkĩgĩe na mũthenya wĩna thayũ, mahinda mena gĩkeno, na twĩhokeke kũrĩ Ngai. Nĩtũkũmenya na nĩtũgũtaũkwo ũhoro wa guoko kwa Ngai. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Ibrahim Mushiri na Susan Wainaina tabarĩra-inĩ itũ ya racũria. Nyendaga kumĩra hanini kamahe ndagĩka ithatũ cigana ũna cia kwĩbangabanga nĩgetha matikae kũbacia mũiganeni. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Maraki 3 kamuhari ga 10. Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo muone ũrĩa onanie ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, mũhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.